Mugambo wa Murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi ni wega njuge ati mbeu njithi ingitua ni wira no ingirane na wira ukorwo kimiteithia. Umuthi twi guku Kaiba, nayo Kaiba Kabete nayo Kiambu. Guku nikuo twina mbeu njithi imwe, mbeu njithi irutire, mbeu njithi irutite wira mwega, na wira ucio wayo wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Aritwa njitagwo Kimani wa Mujomba, tura riri ritagwo ria Kaiba. Nie ndi murimi nemaga indo ici cia mieri 3, kindu ta thoro, kindu ta dania, thageti, managu na indo ta icio. Ucio niguo wira uria ndutaga na niguo unyandikite. Kimani wa Mujomba, wira uyu wa urimire wanjiriirie ri? Ndiagite miaka 20 o ndutaga wira wa kurima. Nie ndambiriirie kurima o riria ndemenyire tondu baba ari murimi. Ndakorire nginya guothe kuhetwo mai, koguo nie haria ndemenyeire no endelea na uhoro wa kurima nginya umuthi. Toguo Kimani wa Mujomba aratwira baba wao ari murimi mwega muno na baba wao agikira mai, na twi guku gwake mugunda ni turona miferethi ya cuma ya tene muno. Ni wega njuge ati urimi ni mai. Tareke Kimani wa Mujomba acokere haha. Ndiagite miaka 20 o ndutaga wira wa kurima. Nie ndambiriirie kurima o riria ndemenyire tondu baba ari murimi. Ndakorire nginya guothe kuhetwo mai, koguo nie haria ndemenyeire no endelea na uhoro wa kurima nginya umuthi. Kimani wa Mujomba, hari indo ici urimaga ri niki wendete muno? Nie hari indo ici nimaga kindu kiria itendete muno kwaga ona mugunda wakwa itagaga ni dania. Dania ni cokagia mbeca ciakwa na ihenya. Dania wahanda muthenya wa mbere wa thika, wetagirira thikũ 14 ya mera, kuma hau ugutara thikũ 45 ugethe. Ndungenina mieri 2 tonete mbeca ciaku kuringana nawe uria gukorwo mirorete, tondu dania ni gomagirwo muno ni heho na hakirio dawa iria tukihuraga. Nie ngeuria ihi tondu turaria nawe ri, tonga nduri warima dania tene ona hihi nduyu uria irimagwo. Kimani wa Mujomba ona thoro ari oro nacio. Thoro nayo ni kindu muno kia bata muno na kia mbeca cia na ihenya, tondu wahanda wetagirira wiki 3 ugakorwo wonete mbeca ciaku, na nie ndiri ndaga thoro ona riu ndio nayo niyo iguku. Wega wa thoro nie taru ndatua kwendia, nie nyendagia na tupotioni tukerana ni mbeca cigana ona. Na undu ungi wa thoro ni thondekaga mugunda to uria ukoraga mugunda wina nematode, ungihanda thoro nematode ni ithiraga. Kimani wa Mujomba ni arimaga nyeni cia kienyeji, ici ni ta thageti na managu. Kiria kingi nakio nimaga ni thageti nayo ithiaga wiki 3 kuma wahanda na ukona mbeca ciaku. Managu namo mathia thikũ 45 na ni mega muno ona mo ni handaga. Wega wa managu namo tuga maita 2 kana 3 kuringana na mbegu kuria uragurite. Mbegu ici citu tuguragwo matuka-ini guku gwitu kuria andu mendagia na ni kuria andu moruragia, riu kuringanaga na we haria ugiraga mbegu ciaku. Kimani wa Mujomba, urimi uyu ri uhotekekaga gwathi atia? Nigetha urimi uyu uhotekeke na uhote kurima, kindu kiria mundu abataraga muno ni thumu, to no nginya ukorwo na thumu. Ithu tudindaga muno guku na thumu, na mai no nginya ukorwo na mai. Bataraitha ona tutihuthagira muno no cia top dressing, no riu thumu ucio niguo twikiraga muno. Tariu ithuĩ mai guku mai ni mai twakorire menjetwo ni muthe na maumite o kuria mucii magoka uguo na bara, na ithuĩ ona kuma hindi ria twemenyire tondu muthe ni enjete ndemu nene muno ona tutire twamitheria na mai ni maingi guku matiagaga. Guku utari na mai kurima ndungihota kurima tondu urimi
gũkũ nĩ maĩ. Ona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩenjaga borehole nĩgetha mahote kũrĩma. Mũgũnda nĩ kwĩrutĩra, mũgũnda nĩ maĩ, mũgũnda nĩ thumu, mũgũnda nĩ kĩo, mũgũnda nĩ bataraitha. Kimani wa Mjomba tacokera haha. Nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũhotekeke na ũhote kũrĩma, kĩndũ kĩrĩa mũndũ abataraga mũno nĩ thumu, tondũ no nginya ũkorwo na thumu, ithuĩ tũtindaga mũno gũkũ na thumu, na maĩ no nginya ũkorwo na maĩ. Bataraitha ona tũtihũthagĩra mũno, no cia top dressing, no rĩu thumu ucio nĩguo twĩkĩraga mũno. Ta rĩu ithuĩ maĩ gũkũ maĩ twakorire menjetwo nĩ mũthee na maumĩte o kũrĩa mũciĩ magoka ũguo na bara, na ithuĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twemenyire, tondũ mũthee nĩ enjete ndemu nene mũno, ona tũtirĩ twamĩtheria, na maĩ nĩ maingĩ gũkũ matiagaga. Gũkũ ũtarĩ na maĩ kũrĩma ndũngĩhota kũrĩma, tondũ ũrĩmi gũkũ nĩ maĩ. Ona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makĩenjaga borehole nĩgetha mahote kũrĩma. Kimani wa Mjomba, warĩma indo ici na njĩra njega ũguo rĩ, nĩ ũgiĩkaga nĩ mĩenderie kana nĩ thoko? Mĩenderie-inĩ ũkoragwo nĩ andũ gũkũ mũgũnda, ngari nĩ nyingĩ mũno na iroka cigakarũgama haha bara. Gũkũ ona indo itirekagwo cigane, tondũ agũri nĩ aingĩ, ona tũtimahũnagia mboga iria tũrĩmaga. O toguo ndakwĩra, nĩ kũrĩ magũraga na ciohe makenda o mohere, na nĩ kũrĩ magũraga na tũposhoni. Rĩu niĩ hakwa nyendagia na poshoni, tũkaiguithania mbeca cigana ona, ũkanengera mbeca ũkaingĩra mũgũnda. Kimani wa Mjomba, wĩra ũyũ no uge nĩ mwega, no ngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa? Wĩra ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndawambirie nĩ ũnyandĩkĩte, na nĩ njĩkĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno, ndingiuga ũru waguo. Mbeũ njĩthĩ ingĩmwĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra na gwĩtũma, tondũ tigaga kweterera atĩ mawĩra ma thirikari kana mawĩra marĩa mangĩ. Wĩra wĩna mũgũnda, wĩna tũmaĩ, wĩra ũyũ nĩ wĩyandĩkĩte, tondũ wahanda kĩndũ thutha wa wiki 3 wĩna mbeca ciaku. Na nĩkĩo gũkũ ũrona tũtihandaga indo ta mbembe kana indo gweterera mũno, no ũhandire kũrĩa ndere-inĩ, twendaga indo ta ici thutha wa wiki 3, thutha wa mweri wĩna mbeca ciaku. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Kimani wa Mjomba na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3, ona to gũkũ Kabete, no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kaiba Kabete, na gũkũ nĩkuo tuma na mbeũ njĩthĩ ĩrĩmĩte na ĩkarĩma ũrĩmi ũreonania. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩakiro miri wĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.